Hwainĩ wa ũmũthĩ tũracera nginya kaũntĩ namba 20 kũringana na mũtaratara wa makaũntĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩ kaũntĩ ya Kirinyaga, kũrĩa tũrahungura nginyagia mbunge-inĩ ya kaũntĩ ĩno na kũgĩa na gĩikaro na ũmwe wa MCAs mbunge-inĩ ĩno. Kaũntĩ ya Kirinyaga yũĩkaine mũno kumana na ũtonga na ũthaka wa marĩa matũrigicĩirie, na mũno makĩria ũrĩmi kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũcere ũrĩa ũrĩagwo gũkũ bũrũri-inĩ umaga kaũntĩ-inĩ ĩno. Hihi korwo no twambĩrĩrie hau mheshimiwa, thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa kana wambĩrĩirie atĩa tondũ mũthenya ũmwe ndũkĩrire ũguo ũgĩkora kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Kirinyaga, thabarĩ yambĩrĩirie atĩa waciarĩirwo kũ nginyagia hau ũkinyĩte ũguo thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa? Wa marĩtwa nĩ Lucy Njeri wa Mwanĩki, nyumĩte itũra rĩtagwo rĩa Kĩanduku, constituency ya Kirinyaga Central. Ngoragwo ndĩrĩ mũmemba wa County Assembly wa gũthukio kana wa kwamũrwo thĩinĩ wa Kirinyaga County Assembly. Nĩ ndathomire na mathĩna maingĩ, mostly mathĩna kuma ma family. Ndiumĩte family ĩngĩrwo ĩna tũindo, nyumĩte family humble background na ngacoka ngarerwo nĩ single mother. My father nĩ akuĩte mwaka wa 1984, hĩndĩ ĩyo ndarĩ na kĩndũ mĩaka 4, no ndiaciarĩtwo ndĩ nyike, nĩ tũrĩ na ciana ingĩ, niĩ nĩ niĩ last born. Ũguo nĩ ndathomire wega na ngĩtwo cukuru, in fact cukuru ũcio rĩu ũmũthĩ nĩ national school wĩtagwo Kabare Girls Secondary School. Ĩrandikire national school just the other day by the president. Ũguo nĩ ndathire ngĩrĩkia form 4 na nĩ ndathire ona mbere na gũgĩthoma na ngĩkĩra kĩo. O thima ndakinya form 4 na ngĩnyita grade njega, it was a B minus gũthiĩ university. No ĩndĩ mami ndahotire kũndwara university, no ndiakĩrucire hope. Tũgĩkĩaria nake akĩnjĩra no thiĩ njĩke diploma. Nĩrĩo ndathire thukuru wa Mombasa Polytechnic ngĩka diploma in information technology. Thutha wa kũruta mawĩra macio kidogo kidogo, ngĩandĩkwo permanent na ngĩtuĩka wa gũtuĩka loans clerk kana mũndũ wa clerk wa kũheana marũni. Hihi nĩkĩ gĩkĩ wonire kana nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũkiuga ihinda nĩ ikinyu rĩu ngorwo ngĩcenjia rĩu kumagia gũkorwo ndĩ mũruti wĩra kũrĩa thĩinĩ wa bengi na ndĩrenda rĩu gũkorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa ũteti? Nĩ gũkorwo nĩ mathĩna marĩa ndathiĩrĩire ngĩkũra. Nĩ ndamba ndakwĩra nĩ ndarucire mũciari na ngĩona mathĩna marĩa twathiĩrĩire. Ũguo korwo ndarĩ na ũhoti wa kũmenya nĩkũ ingĩaingĩrire kana nĩkũ mũciari wakwa angĩathire gũtwara mateta kana nĩ arĩkũ mangĩamũteithĩrĩrie kuona justice, nĩ ingĩekire atĩa? Nĩ ingĩahotire kũmwĩra. Hihi kahinda-inĩ gaka bamĩrĩ yaku yakorirwo ĩkĩamũkĩra ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ makorirwo magĩkũnyita mbaru kana mamũkĩrire na njĩra ĩhana atĩa? Amwe nĩ mawoire na ũritũ na wengine walipatwa na mshangao tondũ wĩ banker, wĩ mũirĩtu ũronekaga wĩ mũirĩtu mũhoreri, wĩ mũirĩtu ũrekĩrĩte kĩo, na nĩ tũgĩkũra aciari aitũ matwĩraga ndĩrenda Njeri ũthome ũgatuĩka mwarimũ, Njeri ndĩrenda ũgathoma ũgatuĩka karani wa bengi kana ũgatuĩka professor kana ndagĩtarĩ. No rĩu niĩ na ngwĩciria mationete mbegũ ya ũteti thĩinĩ wakwa because I was a polite small girl, you know, those kind of good girls, eh? Hihi maũndũ macenjetie na njĩra ĩhana atĩa kumagia rĩrĩa warutaga wĩra kũrĩa thĩinĩ wa bengi nginyagia rĩu wĩ MCA? Thĩinĩ wa ũteti nĩ ũkaga na mawĩra mangĩ mamwe maritũ. Ta rĩu nĩ ũkuona rĩmwe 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 ndokĩra nĩ ndĩrendeka gũthiĩ mbunge. Rĩmwe nĩ njũkĩraga rĩngĩ kwĩ mũndũ ũrambũrĩire thimũ ira, mami wake ndarĩ na ndarĩ ona mbia cia kũrũ na nĩ mũkinyu mĩaka 70. Ũguo no nginya niĩ ndikũthiĩ o kuo rĩngĩ heo kĩbandĩ njũke na rĩngĩ mũirĩtu wake kana mũndũ wake tũthiĩ gwa cocio tũmenye mbia ciake ciagĩte gũka nĩkĩ. Rĩmwe rĩmwe nĩ hũrĩirwo thimũ thitima, andũ amwe nĩ marona thitima na no andũ 10 matigarire matonete thitima. Mĩaka ĩno 5 ĩgĩthira ta MCA wa gũthukio thĩinĩ wa mbunge ĩno ya kaũntĩ ya Kirinyaga rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda mũingĩ wa Kirinyaga ũgakũririkana naguo thĩinĩ wa itĩna rĩrĩ rĩaku rĩa ũtongoria? Ndĩraugire ngiuma MCA nĩ ngenda gũtiga ka legacy na nĩrĩo ndĩrageria gũthondeka my foundation. Foundation ndĩ on the process ya gũkorwo na foundation ya gũteithia ciana cia ndigwa tondũ nĩ ndonire niĩ ngĩkũra ta mwana wa ndigwa na mathĩna marĩ maingĩ mũno mostly gũthoma. Ũguo very soon tũtigũkinyia December itakoretwo ngĩrugũria My foundation. Thutha wa mĩaka ĩno ĩtano ya gũthukio, hihi we ndiũĩ kĩoneki gĩaku tũgĩthiĩ 2022 maũndũ wĩbangĩte na njĩra ĩhana atĩa, kana ũgacokwo harĩa MCA kana cioneki ihana atĩa? Gĩtĩ kĩa MCA no tũtigĩre mangĩ tondũ nĩ ndĩgĩgĩcabĩte mĩaka ĩtano na nĩ ndĩraigua no Ngai nĩ arenda rĩu heo jukumu nene. Na nĩ ndĩraigua ndĩna ũigĩrĩrĩki ingĩhota kũhandwo jukumu nene gũkĩra gĩtĩ kĩa MCA.